Ito okuria guothe uratwirorera ri na ni ngatho cia mwanya muno ni uguara woka ha gutwirorera ni tucokagia ngatho muno ni utukenagia muno ni uri uthiana mbere na gutunyitira woko kerorera na aria ma subscribe ite ni njuga ngai marathime muno na ko wi hau iroragira ndu ra subscribe theini wa show isi si suendo ito no ngwihoe na gitio u subscribe o haria hothe urerorera kuma uri rimwe ni ta ukaranja wa gatwa ni handu ina tuma moto media o to kama kawaida uria tukurehagira show ya gukira na rise maundu ma magithi na mbere bururi-ini maundu moteti maundu ma aria ma economy ma thina mbere guku Kenya na to guo ki mundu ki kenta William Ruto ni agikorirwa kinya agikorwa kiaria muthenya wa umuthi na nikio tukiri haha ni undu wa maundu macio na mangi maingi na ona itari turaimba kuingira show ine fio nabe dabre na itari dane gera mundu ki kenta DPV na kia kiambia kimugaithie nabe dabre ma fans aria makoretwa magitunyitirira muno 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 aria makomentaga kuria YouTube kuma kuria jawa bururi kuma guku Kenya ndimwe ngai nyatukenagia muno no nabe dabre mundu ki kwita Mwangi Mbogo Mwangi Mbogo kuma kuria South Africa ani aturero nginya South Africa Nimusa okeria gatho muno mundu ukiga ni ta soso witu kuma kuria Josephine Josephine Gaita wa kuria UK hena mundu ngwita go Danjo go na kuma Qatar Faith Gideon kuma USA ayo ngita go Mende the Queen ucio ikaraga UK Florence Kamondo from USA Lucy Mathenge from Italy Mwamba Mumbali nake ucio guku Kenya na Jane Murage from USA ye na tika to thina mbere ndirenda nyite DPP acio the data bura na ari na inywe ngita na ko gitambura ni njwe ni mukoo mukiona no comment hau ko tura turera kuma ku na ni njwe na ari ndio ngito wa gutambura turi mutambura pole pole atatambura a few nacio ni ari ari makionete thini wa channel we mwene njwe kuna channel ngi ukoreto na njwe mukirorera no nawe comment hau uge watching from where are you our fan tondu ni turakenio muno ni uria marathi na mbere mugitwe nkari njaga na rio muratuma tuthie na mbere mundu kigana ta DPP ndenda kindu kigeithia andu na ndu gutunyitira wa heshimi wa aito ugeni muthenya wa umuthi yes ngatho cia mwanya eroreri aito othe ni twagicoka uri ngina tabari ri ino itu tugaga tabari ri ino ni yakunora na wewe hau kakimenya ugakigia na utauku ta riu umuthi president mugathi ni agikorwo agitariria maundu maingi muno na agikorwo akiaria na githungu nikio ithu tukiri hau guo tugagikorwo tuki break down ugagikorwo ukitaukwo na ugakimenya maundu maria agikorwo agikiaria tutagute mahi ida ade akada grogeni ta aishimwa ogeni magikoro magitugeithia na magitwire atiriri magikoretwo makihana atia kuma itigana tukoje na mheshimiwa kijana msafi karibu sana thank you very much njuga kuma kwiriga na dinauru mwirole bitu twendete na nitwarire kariko tukiuga ni turethia gatwe hamwe ni undu wa guthi tukinoranaga tugakimenya haya turi na kuria tukirorete ndie ndiracenjia maritwa no ni wao Isaac Mugai kijana msafi na niwe gadi marikanie no ni chairman muthuri utari wahagurwo wa gikundi gitagwo niugema Young Leaders Movement na ni ithuĩ njamba iria tutetagira andu aitwa bururi wa gema tutegwĩtigĩra na twaragia ma na tutikona uru na mundu no matwaragia niguo niguo yes muro ũgwĩtwo mheshimiwa KK and thank you muno kenjoe kamweke gaka ngoro ngĩgeithia mwĩroreri ndĩmwĩre hamarĩtwo njĩtagwo kĩarie Kenneth kana KK nyumĩte mwena wa Kiambu kũndũ gũgwĩtwo Rari na kũu nĩ manjũĩ mũno na gĩkundi ndongoragia kũu gĩtagwo matunda mazuri manjĩtaga matunda mega na rĩu gũkũ Nairobi wethereinĩ manjĩtaga Kikuyu Nation na nĩ ngenete mũno nĩ gũkinya haha nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria so tũtagũte mahinda tondũ nĩ njũĩ andũ aya ũguo nĩ magetereire mũno makĩigua mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ tũkĩrĩ nakĩo tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tũrakĩonire deputy president mũhagũre rigathĩ wa gacagua nĩ aragĩkorwo agĩkĩandĩka post na nĩ post aragĩkiugire atĩ nĩ agĩkoretwo agĩbuatwo nĩ ngari ciĩho agĩthiĩ anga kanitha agagĩkorwo akĩhingĩrĩtwo ngari ĩramũbuata mũthenya mũgima hihi nĩ kuonania nĩkĩĩ gĩkĩ maragĩkorwo magĩgĩetha kũrĩ gacagua mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa kijana msafi gwĩciria thirikari ĩno nĩ yonanĩtie ĩna guoya mũingĩ mũno tondũ angĩkorwo president ũrĩa wĩgĩtĩ-inĩ rĩ ũtongoria wake nĩ ũkinyanĩire rĩ na kũngĩkinya nĩ areka kũringana na kĩhoto na agatongoria bũrũri ũyũ akĩhũthagĩra watho wa bũrũri rĩ arakĩmakio nĩ rigatho wa gacagua nĩkĩ angĩkorwo ndarehia rĩ angĩkorwo ndaraungumania rĩ angĩkorwo nĩ areka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ aragĩtigĩra rigatho wa gacagua nĩkĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ arona gacagua angĩra a Kenya bũrũri nĩ ũkwaga mwĩhoko nake so no agajugia atĩrĩrĩ Uhuru mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ maũndũ marageria kũrehe marĩ kũhĩndĩ ya moyo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũtarĩ gatiba na hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũtarĩ na andũ ogĩ mũno andũ arĩa marĩ kũhĩndĩ ya moyo matiarĩ ogĩ mũno nĩo aciari aitũ
na nuri ni makihinyirio muno tondu gutiakiri uhoro wa watho gutiakiri watho raho bayo no akaigio tero moinwe wakiri watho moyiga no kiuga kigatukaga watho hindi yo ni gutiakiri taru uhoro wa social media influence ugwo mundu wikuria gwitu mucie kakuzi ni hinya muno angiamenyiro ria na ikurukurathi ugwo andu ni mahinyagiririo na magetikira kuhinyirio tondu matiri no hoti umuthi uru twarathara bururi wa andu ogi muno andu moye watho uria twinaguo andu moye uria thirikari iranaguo andu maramenya president akiaria mana akiaria mahe uguo urimu uyu menaguo wa kugeria kwambia ati no mabuate gacagu wa mamutu magire tukaria au tukamumaga thumba kuria guothe rathi niguo mamenya uria arauga uria areka uria aracora ri ucio no njugire wana ucio ni wana tondu mucio ni maundu mahituke ni mahinda na njira William Ruto thumbi ndituraga mutwe na umuthi ena kirauni no muthenya ungigakorwo gibati gidage kiuni kiu gigatuika ibati ri gigakorwo ki mutu wa mundu ndai gako kimutwa mundu ngiri mundu maya areka rigathwa gacagua ri we ni akenda gwikwa uguo no wege yurie itondu ndarathuru kwa 2027 yagakue arathuru kwa inuke suboi kwa koro ara imagite ini state house yakuite ri no eke mundu maya aragika no angikoro akaima state house 2027 inuke kwa gicagi suboi ri amenye are ona ihinda ria gukoro bururi ugiathwa ni mundu ngi we atena kirauni gake gituikite ibati gikomete thi uguo no wege yurie tiri kana ni akenda mundu ka revenge mundu maya areka rigathwa gacagua makumu intimidate ri kumutumira subaru ri niguo ndakagerie guthie micamanio kwareria andu aitu ri no wege uri atiri kana we ni akenda gwikwa guo kana andu ake toni agicarite we tithate na ena ihi ri ni akenda ihi ciake cingikaiga thiini wa utongoria ikarihio mehia maya areka ni wega acokeria Kenya twiri uguo uri hau muhecimiwa ri ruhonge rwa gacaru naruo ni rwokeria ndumiriria yaiga gutumira mundu kene ta gacagua ngari iyo ri ni njira ya kumuigira ugitiri koguo ni national security kumwigira ugitiri tondu hindi iria abataraga ugitiri ri matiamuneire ugitiri hindi iria abataraga thigari cia kumurangira kuringana na watho na gatiba ri ni mamuhereire arangiri aya maramutumira ni mikora tondu hindi yothe anakorwo agitumirwo andu a kumurangira ri mamurangagira mena baji mena maritwo maramenyeka mena ngari cina number plate akamenya ni Kamau na Otieno na Kipchoge umuthi menjute ya kunangira no igathwa gacagu araigire mikorero ramufuatanaga kari ri gatina namba plate na eka search kwa NTSA ri gakari gakari ona namba ciako kari ci tokiro ri dikanwa nyita gutiri hinde ungeigwa we secure ukirangiro ni andu toy andu mahithite identity no njuge ino ni mikora na angikorwo William Ruto ena jama ya gwiciria uria ekuraga kana ekugarangiro ri gathwa coka na family yake ero tutirikirite ni gukiga maramuingatire utuku ta mundu wiyite hatari kihoto turakira tutina sina taeri tutina mira fara ko igarami tutina munyareri tutina yetu akira ndage ciri turagire gwiko gwe tondu wagwe ya kana ni tondu wagukiga dikano anyita ndiku kira turakire tobe turorere maundu no ru angikeigwa ni gututindika muno kona ini ri hatiri mundu kuwite mwana na ni wega mamenyeri gathiri onake no mwana wa mundu ogwa cia maciarito no gori gathia ciaritwo no gu maimeta ruriru ina ndu ri onaga cigu ndimeta githaka aimeta ruriru ina ndu na magä må tirä gakorä nä må no rä rä tå gå kiumä ra na nä njuga maita maingä ngaiga bå rå ri å nä bitå ithuothe gå tirä må ndå wokire gå tå rahinyagä rä ria rä angä karekarwa wagäciario maita metagå cira rita rä mwe mecimo kk we hau hagacagua gå korwo atä nä agä buatwo nä ngari rä na gå korwo nginya rä akäendäkire post ä yo naiga atä å ndå å ngä må hapenena kä rä a kä ngä å rio nä stä we ndå kuona gacagua karä simpathi aretha kå rä andå atirä simpathi aretha arauga å ndå å rä a akenya aingä makoretwo makä gerera tirwa tuwe wa mbere kuga ati ni arafuatwo kana ni arenda gwikwo abduction ni tuonete abduction igikwo bururi-ini uyu na njira nene muno tukona kuma na kianini andu othe ni maronire nginya mundu ugwitwo Besigye kuma Uganda akituika abducted haha Kenya ni muonire andu aingi muno nginya aria maumite Italy magatuika abducted na makoragwo nginya ni thigari cia Kenya undu uyu wothe atiri sympathy aretha gacagua ni is a private citizen thaici ndarä na ånene naguo nanä arageria kuga maå ndå maya marahapenera andå arä a maroka kwä ra andå aya aitå å horo wa ma na ona å ngä thiä hau thutha hanini nä å kå ririkana IG wa polici å rä a twarä nake IG Kome nä atuä kire wa kwehera gä tä inä kä u akiuga we nä kwarä na andå maheanaga control order na ä rä a araheana å gakorwo kwä na gä kundi kä ho gä bometwo kä raheana orders kå rä a thigari ciatå mwo ikarangä rä andå me maandamano rä å gakorwo kwä na andå angä mena gakundi kuma above maugaga matå mä two from the above maraheana orders
magoka mena ma mask magoka matari na uniform na mena misiga na andu acio makonekana nio moragire imwana iria cio the cioragirwo cia Gen Z na andu acio gikundi kiu ni kira expose to ni mundu ugwetwo Mathakarua na kioni makauga he gikundi ki kuria ngongu gikundi kirathwo ni mundu munene thirikari-ini na gikundi kiu nikio kira abduct andu na nikio kira herithia andu ona no kio kirabanga gufuata gacagua na manatumina njira ciokora kurani thirikari toe William Ruto ari student mwega muno wa mundu no aranagira by the way no wekagira mundu gwitwo mu biashara ciake muyangi ndire kwendia kindu mundu waruta wiro ucio ni mundu gwitwo William Ruto kugu William Ruto ni athomire maundu maingi na nguga maria githomire kuma kwi mundu gwitwo mu imari maundu maria muru ma makuherithia andu riu areciria njira icio cia hindi ya muinu acitumire tha ici no acitumire yes tondu ni agitumire turona ki abduct andu turona ki andu makiherithio na maundu macio mothe no andu matirite kira tondu thaici ndungirigithania era hindi ona thaici at least hindi yo ona ko gutia kini na mathomo aciari aitu hindi yo ni ithuo magithomithagia ri thaici andu ni ugi ni mohegereire maundu ma watho na bururi uyu ndurire kuo andu matirite kira bururi uyu urire na bururi uyu ti wa mundu umwe uyu ni bururi witu ithuothe na nikio na ithuo tumirite tuke twariria andu atumire atiriri maundu mayo na maumira ri mutigetikire bururi witu urire ona hari hangi gakinya wiguo ni gweta no tumire turwirire maundu maitu dukana igwe guya ukaumira utari na guya tondu bururi uyu no wanyu na ciana iri urarera cigakurira bururi uyu no tungirekereria mikora ya the bururi uyu andu aria marenda mahinyiriria andu mamaige na guya tutangigia na njamba tariga the wagacagua uraumira na ucamba kauga na akaria uria kuri niguo andu othe na thi othe menye atutungiaga gacagua muthe we will ask the state agents na ni mane yo tondu gutikiri ndungigifuatwo ni mundu onako ni gugigira mundu ugitiriri no kimuigire wihithite we kai ukiri ngai na kiuria mwecimua angikoroga cugo ni arakiuga ni aragifuatwo na ni maga ikiuga ni aragifuatwo gakiona ni kina ngari niki ataragithi gukikorwa akihura riboti onako onako maafitha DCI niguo kuonania ni ma ni arenda ni egwatini niki ataragithi kuhura riboti riguo ni DPP ri ona mwecimua kigia takiaritie ri no utangerio ni hiti ucoke uraithi maire ya hiti dino ego tangeria uthie ugethe ihonokero oirimaine ngiria hiti ugihonokera ko ona ngikuragia ni augire we mwenyewe ni apoisonitwo na agithia ki report kuri DCI oga agithia kimera he andu marajikirire kina na ki report we ni roigwa ciro cio hetu kihoto oko ciga ginya wake wa kurutu ugitini hati ari na kihoto ri wetereire undu cio he kihoto no kihoto kiria kiho ni okere andu niguo mundu etheme mundu agethema akamenya atiriri thirikari ino njira iria njega ya kumera ni kumira niguo urona nginya makanitha maumirite makanjia kwaria uhoro wa ma tondu ni marona tutikwenda kwigithania na mundu wokire kwihitha na ithue atucambithagie ithue na ithue tuhoya ngai wa ma tondu ndungijira archbishop guturite kanitha miaka 50 ri ni aguka kuhenio ni kamwana ka mundu tutari twaingira hau ha kanitha mundu ukiukene ta KKI tondu hau no nginya turiingira no akiona na kuri ni makoma makiaria mithenya o mothe muheshimiwa kijana msafi na ngwenda kuria atia nyuma ha DPP kairo ririkane uri kwenda ukwenda kuria ri nda ririkana nyuma he ando ndu mwitakaikia kugete uyu wa wigi Kizza Besigye na Kizza Besigye ni akorirwa ki akiupdate ro huko bururi ni ithu wa Kenya na turona ginya he na ndu ginya gu Kenya mararutia ndumiri cia mundu ta oreko na hari atari turatharukirwo wega tutaturatawirwo wega ri nikama nikana arabda aranyitirwo ni amafitha guku Kenya kana maafitha a Uganda tondu nituronire agithie gukinya igotini kuria Uganda riu hau we muheshimiwa kijana msafi ndio kawe ni utaukirwo ni atia kurathire na kana ni agirwo kunyitirwo guku Kenya na anyitwo tuku na acokio Uganda ate kurumira mitaratara iria kiagiriire na kana borithi cia Kenya ni ironire kana nicio irakimunyitire kana agithie Uganda arakigerire ku gwiciria bururi wa Kenya na bururi wa Uganda ri uratho ni andu eri mahanaine mena characters equal tondu mutongoria mungethaniro wa kuria Uganda ri ndigwiciria ni haina gitumio giothe kumuka kumunyita Nairobi tondu ndarokite guku ri uriro arokite igongona ria mundu ugwitwo Martha Wangari wa Karura na igongona ria thira riria marathia uk launch bukuri yake ri kawaida ri no angiracokire bururi-ini wao ageka maundu marekaga so koroni andu matite democracy na koroni andu mena umundu ri mangireteire muthuri ari kigongona riake ri acoka bururi-ini wa Uganda ri angikorwo na thitango maramwikwira kana hena undu inite watho wa bururi wao ri mathie makimunyite kuringana na watho wao na mutware thiini wa icirio no riu marekirio ta mikora
tondu kunyita mundu na kumwika abduction na haria hatari haramenyeka wega kungikinya aranyitwo ni thigari cia Uganda ne Kenya ugo ni gukiuga atiriri ngwe ndato iria ciatambaga ngenda-ini ati kwina thigari citari cia Kenya iraroga andu maandamano-ini na ni cia kuma Uganda ri ugo ni gukiuga thigari icio basi ciakirikuo na ikoretwo guku Kenya angikorwo nicio cirakimunyitire guku ni gukuga ciakirikuo ni tondu ni gwa kina ndato icio ciagithia na mbere kuga ihi thigari iria cioragaga Kenya maandamano-ini ti thigari cia Kenya ni thigari ciumite kuria Uganda. And therefore, agikoro aranyita iro bururi-ini guku Kenya na anyitwo ni thigari cia Uganda. Then it means njakara iria cioragaga ciana citu kuria maandamano-ini ri nicio icio ikihuthiritwo ni William Ruto na ikahuthiritwo ni mundu ugwitwo Museveni. And therefore, ni undu wa gicoroko na ni marathukiria nginya bururi wa Kenya ritwa. Tondu maundu maria thaici maragikika guku na matire meka hindi ya Kibaki kana ona hindi ya Uhuru wa Kenyatta. Turiga kumona hindi ya gathuri karia getagwo kuigwiterwo. Niguo twiraga kuona maundu mariku maundu maya. Koguo nie no njuge ni marahitirie muno. Mangireta ire muthuri ucio coke kwao mamunyitire kwao tondu ithuĩ maundu ma Uganda na Kenya ri hati andu tureka atia hati andu turanyitanira ahitiire Uganda ithuĩ ndatuhitiire twita Kenya gutiri watho wa bururi wa gwitu arekete atia araugite so ni marahitirie muno na turakio na bururi witu urakioneka onaguo haria ukinyite ri nduri na utiganu na Uganda mwathanire ni uyu mwathanire ni umwe tugithie na mbere ri reke twambe tuigire uhoro wigie kanitha hanini na nituraakionire kanitha ni uragicokirie mbeca iria urakenengeretwo kiuria kinene kiria akenya aingi menakio kanitha maracokirie ni undu wao kwenda kana ni manegene ma akenya na ti kanitha na wamenya tika ona hau haria turi wa kanitha haria hena mwahungi naguo wa kanitha urakiregire gucokia uraigire kiria ugicokia no kaga na gwenda manyitanio tuthiĩte o rĩmwe na rĩu nginya uria akurino mako makiarĩria muthenya wa ũmũthĩ moya kimwa kijana msafi no akwa kiaria ahutĩrĩria hau nake mu hesimwa kai kai nake nĩ gukiaria hau hakuri na tondũ ari akiuma hau yes gusiria nyabe jokaria kanitha wa Catholic gatho tondũ thutha wa kumahe pressure ni ndĩ ũmwe nĩ mũkũririkana nĩ twarĩtie thĩinĩ wa ng'enda ini ici citũ na cuĩro itũ na tũkĩmathũkĩrĩtwo tũkĩmaguthũkĩra mũno tũkĩmera kwoya mbia cia corruption kuma kũrĩ ateti kũu nĩ ta kũnyua thakame ya Kenya na ni marekire kiundu gia fatara mwana nene makeigwa mukayo bitu kogo matina sokia kuma na ngoro ni wara meri ni matina sokia kuma na ngoro mara sokia ni tondu kijana msafi ni aria kama uni aria haria akinyini aria haria otino haria ni aria a Kenya kwa jumla ri kiundu giki ni turaririe na njira irari ya ruo muno na ngwiciria marona kundu guku ni gukatia ni guguthuka na no wega njuge ni marekire ga gututhikiriria tondu na no magirakia gire gututhikiria na magicirie besa icio no ni maronanirie a Kenya maiga kaundu ni maraga take very serious na nikio maroire ikinya ria kwoya besa icio muthi macokerie mikoreo ya siasa tondu utiri hindi na ni ndiramuria ndiramuria besa icio ciothe irorwa na makunia makanithaini icio ni mbia cia ungumania icio riu ri igotiri ya Kenya riria ribatie gukorwo rigithondeka maendereo ma bururi witu nicio mbia icio William Ruto na mikoreo yake maracokania magekira ngunia magatwara makanithaini kugeria kuhe kanitha tari token kana kumahaka niguo mone platform ya gwika siasa Catholic ni marekiraga mono kurega uhoro ucio na njoke ni ndonie kanitha wa Aidi naguo ni waregire gucokia mbia icio njuge haha niho rĩu tũhĩtagĩria twĩta bũrũri tondũ kanitha wa thĩna wa kanitha wa Aidi rĩ ndũgũthia nĩ tondũ wa kwaga gũcokia mbeca icio mirioni maheirwo mirioni mũgwanja kũrĩa mbia thĩna wa makoretwo naguo wa mĩaka 500 rĩ nĩ ũgũgĩthira kweri ndũgũthira so ona maga gũcokia mbeca icio ũrĩa Kenya marenda icokio rĩ maige nĩ megũciria rĩ megũciria hatirĩ ũndũ ũgũcenjia mũkũrĩa mbia o thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ rĩ andũ mathurathurie mahũcoke mahũte rĩngĩ na maica macoke nomo so hatirĩ ũndũ cigũteithia korwo mbeca icio he ũndũ cikũmateithia mĩtũrĩre yao ĩcenjie rĩ no tũkiuge marĩe no rĩu rĩ akenya maraiga macokie mbia icio nĩ cia ungumania nĩ ciokora nĩ ciakũiywo nĩ ciao nĩ igotire o mũrareherwo na njĩra ya ngungo na mũkarega gũcokia ona mwarega gũcokia nĩ ti mũnini na thĩna harambe icio mwĩkaga o mweri o mweri cia mĩcango gwĩka na kĩna kĩ gũtiĩ ndĩigeka atĩa gũtiĩ hĩndĩ igathira ũguo kaba mangĩcokia mbeca icio na njĩra ya Kenya nĩ tũkuagwo ũru mũno nĩ ateti tondũ mũteti mũthenya wa gĩthurano gĩakuĩrĩria nĩguo arakũrehera mũtu na akũrehera cuka hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ gĩthurano rĩ ũrathiaga njega ndũrarĩ na nguo cia gwĩka ta thaa ici unaogana kwĩna gĩthurano tũrathiĩ twĩnui tũtirekĩra nguo tũtirarĩa ngima na tũkahũna nĩo maratũne mũtu ũcio so nĩ ũru mũno akenya kwendaga kuonania kuonia ateti atĩrĩrĩ tarĩo matũmaga tũtũre ĩhĩndĩ ya siasa makũrehera tũbia makũrehera gacuka makũrehera mũtu ũkoiga mũndũ nĩ ng'ania ũkona mũndũ ũcio ũtagũteithia mũno ũkariganĩrwo mĩaka ĩtano rĩ ũrĩte thithino yaku atiĩ mũteti ũkũrehagĩra mũtu gwaku mĩaka ĩtano gũra nguo ciaku iria ũkwenda gwĩkĩra ũtiĩ mũteti ũkũrehagĩra tithati ya gwĩkĩra njikana manyita so nĩ ũru mũno kwenda kuonia ateti tarĩo maratũma tũtũre na matũririkanaga o rĩrĩa gĩthuno gĩeka atĩa
ya kuhereria no riu na watatia marake ya besa ici ni sawa ni muke ya bia na mugifangira ni muge mundu ni ngania na nyumo munengera kura cia nyumo munegete kiu eguthie miaketa no kare bia cia nyu agoko ringi after miaketa o wona nyumo reka atia nyumo rerigisa muke yohani na mikando yanyu we ni guo ge karire ukaingira gitini to nayo kirio muteti ni ndi muteti na ni jitiketie uhoro wa kindu gitago policy fata wa muteti ri kana mutongoria guthuro thini wa ituro ri othe ri tikuhingiria andu mafata mao kiumbe fata wa muteti kana mutongoria guthuro thini wa ituro ri nigwika maundu maria magunaga community iyothe ndoka chuma ndakunengera ngiri ithano kana njuka kana ni kwanyu ndehe ngiri magana matatu ri thina wagicaikia kwanyu ni wathira ta mutongoria ndina he solution no ya andu ateithia nwanyita ndirauga atiriri the primary purpose of a leader in any society ni kudili na maundu maria magunaga community iyothe not necessary the individuals koya ngiri magana matano kana million iko mutwarire pastor wa kanitha fulani ri kanitha ni community no Rude pastor ore kore pastor wa heo milioni thano kaigwa gaira shirika twambi hau this cause isi yakwa kanitha most asa kanitha isi kasi atia bibi gwa kuori wana hau wana ore wa heo ucio wa heo milioni thano cia gwa kanyumbe ore ndwe ona tiwo ndwe ona tiwo ona acokia besa tuo gwaka ni kanitha gwaka no iwa kanitha yaka ni kwa hotha hothirio murigo ndio kwa hotha hothirio murigo taru na ke no ega juge he andu ndirathomire social media page ni imwe ya kanitha wa APCA gwetero haha ndona mushiriko mu kanitha wa APCA gite atiriri akoro mutigucokia milioni icio ithano ri kana mugwanja ri na ri koro mwagicikia account ini ya kanitha ri tuguitha guitherio sesi hera mushika de oneta suggestete uwo uwo ni kuga atiriri he besa iria shirika marutaga cia kurani kanitha uti ni ndina thera arrangement so uti is okay no ara suggesta atiriri koro besa icio mwakiga mutigucokia muiki account ini ya kanitha ri ni sesi ri ndutaga de mushirika ya ngiri ringi 10 mwaka mukiuge ngukiruta ngiri imwe ri no ndikiona ni maruta cia gitai no le ule bese sigo thimihuko ya ndukiumbe bi iria fatie kuruta ino ndiruta cia development ya kanitha bi iria fatie kuruta the end of the day cia gutwarithia kanitha na mbere mwaka yuma no ndika ati no ndiruta uguo kwenda gukurehe handu ariri pastor aneo milioni 10 cia ungumane ni muteti ri acika gutiu ndu marateithika naguo harambe yuma ikwo nditiraga no igwikwo gikana wanyita gafuku kare urutaga mbeca ikare jesto ikandikwo mucirika ni waruta mbeca no nginya gafuku kare rorwo muteti okite uguo mbeca icio igunaga mundu individual ore anwe pasta niwe etekere riri kune mutati so platform kanitha ini yako yaka nihoderia shikaze riri oko ni harabire kagwo ri oko ha ni na budget mare da milioni 10 na mutati ni oka ni aruta milioni da ro na budget ni kunyihanyi hi asa to githina gasira ka uchuma ni twora ni tukura ni tukura kanitha ri kiona no ruwe kanitha ri kanitha ti ofururi thaisi ri thaisi mathira mara me ku fururi ni yo dikeria ni community to tiarega thaisi mathira mara mago meire fururi yo ri ni kanitha ege resolution mathira matu na mamagri no kanitha ini na mani ni no kanitha ini na mahoya asa riu we ni wora riu mwanyita riu we ni wora asa mathira mara undu uria njoe ni ati we ni wora ngai gutiri undu are mago na kanitha ege wa mahoya ngai ni maundu mothe hema rekai dimu rekai go kimwe tu thina uria urehetwo ni andu ndusuvagwo ni ngai thina uria urehetwo ni mundu uninagwo no mundu mathina maria tuna mutaburi wa Kenya ti ngai urehete urehetwo ni andu na ni andu aria mehokeirwo tongoria thiini wa buri wa Kenya uguo mathina macio o andu acio no mangihota ku rectify hatiri handu ngai arokira hau na nikio ni njiraga ahunjia na ni mboekaga muno by the Godface camera ini twathikanitha ini mukana session ya ndaika 10 ngai 20 ati mukiri gu muhoere thirikari that is bullshit tondu aki no ucio ni wana ucio ni urimu ucio no ucio ni urimu mahoya maria mahoetwo bururi ukuma yatwagire we yathire koro mahoya ni matongoragia thirikari ri tutikira mathina ma mothe twina mo dikana wanyita mathina maria me bururi wa Kenya matirabatara mahoya mahoya ni mahoetwo maingi ma kuigana marabatara no marabatara thaici atongoria aria megitiini ri atongoria megitiini ri meke uria mabatie gwika atia gwika mundu gwitwo no aerwa ketha bina ni ngai ri ndathire kuhoya Zafina leguo yake andu mahonokio ri ndiabataraga mahoya handu yabataraga misumari yabataraga dingi yabataraga mafundi Zafina eruga merike andu maikira mekete mahonokio ati andu habataraga mahoya muthuri yake ngwire na tondu ni uthia kanithari ni thia kanitha ni mwitikia ni arerorera ni thia kanitha ni mwitikia thina uria twinaguo Kenya ndurabatara mahoya andu matikahoya ni matige maundu macio ni meke maundu mangi magwitaithia thina uria twinaguo urabatara atongoria twinao matige wana na matige urimu na matige okaku na matige uici meke uria kwagirire ndeke program ile irathenia bururi wa Kenya no no na maundu macio ri maundu macio mundu no ahoere na macenjio no na macenjio ni mawo thikiriria chuma he na undu umwe twagire chuma ndarari ri mutumia president ni ita sasa mutumia president ni ita sasa augira hoire mai wake ngamagitwe mera subu magitumagithera
ndakihora murume ona mungihoya muhoe muhoere ku dawa itagwethwo cioneke dawa itigoka thibitari na no re mahoya mangihota aya dawa ikwa ngire rako gutire ndo ngai are pamwe ngire ko buothe chuma moto tutiare ko buothe no no gora uga mahoya ni na ru mawati mo no muhoere ri dpp no na ndere ri chuma tigana no na ndere da kuga muthikirie chuma no muhoe ndi guti thibitari ndire dawa tutiare ga no ngai atume ringi uri uhingiririe dawa icio sikinye asa ogo nona reaction ego teko no no na nekai ko ara ngo ngo ta mod ma wana wani ta tau dai sire dai sire dai sire bura ni raurire etigo tuga no uragia bura nekai nekai uragia bura auria bura ri no e uga kwa kumucio o ise bethia ka handia karibe ngai auria bura ri ni party ya kru we mundu oko ndu kwenda kurara ne ngaragu ri wo ise be uthie mugunda uthie ukarime no hande bebe we akuririe mbura ni ukagetha ndu geka ati na ndu kahuta so ndu kwarire ngai no ari ndu mara ngo ayu ye gure yo na wage hinyo si wa guthi kuhanda na kurima o mu kayo si no gukuhe nyo guthi kuhanda na kurima atongoria twi na ori atongoria twi na ori atongoria twi na ori ngai ne mahetwo gima wa mwiri na nikyo marugama ingangaine magathuria magatahi korothe mekwenda tondu ngai ne mahetwo gima wa mwiri tona mahetwo gima wa mwiri handu hakurugama ingangaine mathuria na matahi kire anduri mufatie kuhuthira hinya ucio ngai amanetwo gima wa mwiri uikara thi marectify program ira irathini ya Kenya uhoro wa githomo uhoro wa health uhoro wa farafara citu uhoro wa kindu gitagwo uchumi mundu ma mothe maragia Kenya no riu ri matireka uguo urauga mathie kanithaini basa kama hoere maundu magire ai ni ta mundu ta ruta ri matareta mahoya maingi muno asa ngai timuke ngai timuranu reke tuge atiri niguo bururi ngina kanitha ikinye ati ni kuiumeria ne na inege ni yuge thirikari ndirathie wega ri ina mane marahoyaga fio ni marahoyaga fio eh andu mathia andu ni marahoyaga ni marahoyaga mathia uguo makagira taru economy ya bururi ri ngwiciria kiria kirende kana ri it's action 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 ya the action ni rende kana ngai ni ahete andu otoya mwacimu akiuga ngai ni akete andu hinya wa gutongoria na ni akimahete mamura kama gutongoria no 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 ngina matika action taru ra ngamuria tiri gutika action ni fio ri magatara mahoya ngamuria tiri nigo tume direct ine no ri reke ndimu na example ya muiso nigo tume direct ino nigo kike yarie ngai no heanaga ciana no he na gabe ni makane maheni no athia gore na mutumia waku no no muhe a hoti utangithiurire na mukaguo no no wa kwete ho uthio muiturire begu mutumia ku dangiri to haku weihu na dangiciara kana ona ngai e muhe ani wa ciana he na pati ya muthuri na muka mathiurire mathi meke giko kire gitumaga begu na matumbi cige katia igacemania niguo mwana one kende no mahe ari ni ngirira ri mahe ari ma ingirira ni ngai atakira ari aka mahe hinya wa kuhota na kumahe akiri cia kuhota gwiciria uria me gutongoria bururi uri uria me kuhota gwika cia kona kuma control matika ye pesa cia mungi tutirekie kimahete haki ehe niguo tutirekie ndereti ino ya mundu ma kanithari reke tuge atiriri ngai ni ka mwena wake nake mundu ni agirwe ke mwena that is how we can conclude tume ha guo muro gwitwo mwecimu wa KK ni to kionirio muthe ona wakuri no magigiria matigo gikoro magitigo na thutha na magikoro makiyumeria na magikuga ona makiragikoro makinyita baru maundu maria thirikari ino iragikoro igika na magikuga ati maundu maria mothe mereirwo gutirio ndu umwe ona umwe ugikoretwo ukihandika na oho magikoro magikiranira ati gukorwo na mahoya magifuri uhoro ucio ri we wonirie atia tondu kuma kuo na no wambiririe na hau ha no wambiririe na hau ha we urakiregana na hau tongoria matigakihoerwo niki tondu thina uria twi naguo munene bururi uyu ona ti thirikari ni kanitha kanitha ni uyu ina thina uria munene na ni urehete thina uria munene bururi uyu wa Kenya ungithikiririo uria arauga okoguo niguo Kenya ingi meciragia bururi uyu ndungiagira ndungiagira nike ngwire undu wa mbere ndaiguo uria watengeria kijana Musafi ndauga koguo niguo Kenya meciragia bururi ndungiagira na nie reke ngwire undu umwe oguo ahunjia kana andu aria matongoragia kanitha mahenagia cirika ithuiri magatuhirigica magaturiza uguo noguo mararigicirwo ni ateti maraheni ona nikio rigura kurino thu makiugo muthe atiriri turi tondu gathie ga state house yaga tugathie ku tukahoere ku mukahoere ku koguo tithiagwo mahoya kuria guthia gutungatwo bururi andu matungatwo guthondekwo policies ingirehe maendereo bururi kwa gikio to kanitha na gukorwo na ithatha ona ni gukita ona ni gukita kanitha athuru ogu ri kwenaga na state house ni kuria kujia mari hago ko ndasiko e riu nwa nyita reke ngwire undu umwe kanitha
kindu kimwe ngikwira na kio ndakwira niyo niyo tumite tugie na thina muno ne bururi uyu tariu ungithi na guku ka ngware ona kana gugu turi ndirakwira kanitha ni nyingi muno gukira nginya irafu akeregwa kwagereye tondu kanitha icio ugwe nyingi no ugwe turathi na mbere gwikiru into slavery ya gwiteki ati mathina maitu mangithirira kanitha ini nwanyita mathina maku matingithirira kanitha ini na mathina maku mothe matingithirira mahoya ini ngai ni athuire kiguta ndungiuga haha ati uri tinda kanitha ukihoya riria arume angi mathire kuria gwetha mbeca ngai ni akuhete ihinda ria kuhoya na ugite wihingire handu mwire mateta ma ndaugite uthie kuria thoko-ini utithie ukigambururuka ndungihenia Kenya ati mangicovu mathina mao na guthi kanitha ndungihenia andu ati kanitha niwe ngicovu mathina mani without good governance and good policies tutingigia na bururi mwega na nitwagirire tuhegia andu aitu tumere ni ndiramwira mutigathi kanitha kanitha ni njega muno guthie ukohegio kiroho na kumenyana na ngai noigwa ndauga atia ukohegio kiroho na kumenyana na ngai ungienda kumenya maundu mangi ta maya magucuti kamera icio ratuoya nacio ri uthiete thukuru urauga atiriri ndurie maruhoe ati kuringike kiama menye gukuoya kamera ici ati menye guthondeka kindu kingiwa mundu mbica kionia andu no muhaka hagie na uge na uge ucio ni ngai uheanaga no nawe urutithie wira nake ngai akurathime kuringana na wira ucio weka atia waruta no tondu andu aingi ni ma ndakwira kanitha ni nyingi tarĩu gĩbĩra tũheane for example kĩbĩra nĩ kuo kwĩra gwĩna thĩna ũrĩa mũingĩ mũno Kenya ĩno ũngĩthi kĩbĩra nĩ kuo kwĩna foundations foundation nĩ ikundi cia gũteithia andũ foundation kũu nĩ nyingĩ mũno na ngwĩciria foundation icio nĩ nyingĩ cia gũthiĩ ona thũku kũu magoka makemũithia tũvideo makamũhũra tũbica magatũmĩra andũ kũrĩa magatũmĩrwo mbia atĩ tũrateithia ciana fulani ithome haha atĩ ngai tũrateithia andũ kĩ gũkũ kĩ foundation kũu nĩ nyingĩ mũno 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 ona gũkĩra kanitha icio ũgakora foundation icio ciko kĩbĩra kĩu rĩ na kĩbĩra ndĩcenjagia ona no thĩna ĩrathiĩ na mbere kũgĩa na foundation icio no ndĩciringithanie na thirikari ya Kenya thirikari ya Kenya ĩrenda mũthiĩ na mbere kũgĩa na thĩna nĩguo ĩhote gũthiĩ na mbere kũmũhinyĩrĩria na njĩra ĩmwe ya gũtũma inyuĩ mũgĩe na thĩna nĩ gũtũmĩra kanitha tondũ kanitha nĩkuo rĩu kanitha nĩkĩo ũrona hĩndĩ ciothe nginya gũkiumĩra ũndũ ũngĩenda kũregulate kanitha gũtiga kũgĩa na kanitha citirathiĩ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ũkaumĩrĩra gũkerwo atĩ mũndũ atuĩkaga mũhunjia tondũ nĩ aretirwo nĩ ngai hatirĩ na thĩna ona watuĩkire mũtangathi tondũ nĩ ngai wagwĩtire no he handũ wathire ũkĩheo motaro ma gũtuĩka kĩ mũtangathi mwega kwoguo rĩ reke tũtige gũtũmĩra propaganda ĩyo ya kũhenia wananchi na kũmahenia thuru kanitha reke kanitha ĩtũmĩrwo na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru tũrĩ o hau rĩ nĩ ngũririkana mwaka ũyũ nĩ kwarĩ na mahoya ma kũrigwo kũrĩa mwena wa Naikuru na President Ruto arĩ o kũu na kwarĩ ona mathĩna na thaa ici tũrĩ ona mathĩna akũrinĩ acio no metie mahoya mangĩ marenda kũhoya bũrũri kũhoera bũrũri na President na maũndũ macio mothe hihi nĩ gũkuoneka njĩtĩkĩria ndarĩa kũrĩ mũcimu akĩaragia njĩre kũrinwo atĩrĩrĩ nĩ tũhoete mũno na andũ nĩ mehingĩte mũno handũ ha mahoya macio mwabanga mwĩtakũrĩrwo ũconduct bũrũri-inĩ rĩ tigai na mahoya bangai mĩrũrũngano bũrũri ũyũ ndĩrabatara mahoya bũrũri ũrabatara maandamano na niĩ no ngene mũno ingĩona akũrinwo ũrĩa marũrũnganaga mageka kĩgoco kana mageka mahoya kũrĩa tarĩu ũrĩa mbere gwĩka Naikuru matongoretio nĩ atongoria magĩta president magĩta mũndũ ũgwĩtwo rigathĩ wa gacagua hĩndĩ ĩyo hĩndĩ akĩrĩ DP akũrinwo ũrĩa maihũra kĩharo mena hwaiti theri nĩ matige rĩu nĩtũtige kũmona kĩharo makĩhũra ndĩramamena mahoya nĩ tũmone street-inĩ cia Nairobi magĩka maandamano tondũ bũrũri wa Kenya mũndũ ũratongoria thaa ici ndarabatara kũhoerwo arabatara kũandamanĩrwo William Ruto mũtangĩandamana gũtiĩ ũndũ arĩka ona mwahoya ona mũmwĩte mũmũhake maguta mũmũigĩre moko na magũrũ ndecenjia so nĩ no njĩra ya kũrinwo ezangu na niĩ nĩ tũtiri ũthũ nao in fact cũcũ na guka nĩ akũrinwo ndĩmahete gĩtĩo no ndĩmere tigai mahoya akũrinwo bangai maandamano akũrinwo wothe bũrũri wa Kenya tũgacemania Nairobi mwĩke maandamano mwĩna ndarama mũgĩthiũrũrũkaga tũthiome twĩkũrĩa tũkĩnyua tear gas William Ruto nĩ ekũmũigua no mweka mahoya tũrĩ o gũkũ no mũkanjĩra gũtirĩ kũndũ megũthiĩ mwĩrore no tũragĩthiĩ na mbere na ndereti itũya mũthenya wa ũmũthĩ hau amenya hena mũhunjia wa pisi wa kũrĩa moro araugĩte nĩ agũtongoria maandamano rĩu manyitane ahunjie pisi moke na ithii ciao akũrinwo moke na kanjũ cio na iremba
mahure drama mathio me kure makinywa tia gas kwa Nairobi mu madama no president ni ekuigwa no me kamahoya mahangai gutiri kundu me guthi na uri mahoya dangeigwa dangeigwa uri mahoya dangeigwa na mutumi agere muhunjia mutumi ake kire mu akire mu hoi bega tu a mundu hoyagera mai me na sukari magatu gas kusumbe da na da matimo se jagia matimo igwa ai ka mu hoyo cio hoyagera gwa ke bedroom ri muhoyo le bega tu mu no furi ni hoyagera mai me na sukari magatu gas sukari arahoera bedroom ya William Ruto na William Ruto dagecejia I no mahoya makuri no marahoera kilometers away mangimucejia oguo ru tuthiete ru nionetio oguo ru tuthiete ru ona madama na tigukome emergency ru magathiete megukome makanitha mai kome makanitha ru mundu ru ahota kuigua we ni ukalumira ni ne ngai akuri no majiwe tumire mangitikira kunjigua mahinge mahoya meke madama no ni ne ngathi no kanju guoya na kireba majohe tuingire koko moira itoro turagithie na mbere na ndereti eh na turagithie na mbere tukihutagia maundu mari maragithie na mbere gukika guku bururi-ini wa Kenya no agikeigua bururi undu renda mahoya urenda maandamano ahunjia makeyumeria kurino na kurino by the way makumithiri ahunjiere magaugaga ati maandamane marugire iyo tiyo njira njega ya gwetha kiria tondu ya gwetha kihoto gia bururi uyu tondu akurino ni mahoya akurino acire ndi mahoya rinde mathikiririe magitie mahoya macio ta macio kuragia adu acio na ndamathikiriria wega ni mundu inangana gundungirigo tondu ni maramenya makinya kuria state house hekiria makuona okoro ni mareciria mucirika wao ri ti mahoya magitirie magitirie magiugire okoro maguye njigure majiriria kaundu kaugega maguya ona ni mara support ni marageria gu support muno uri Catholic maraugite bishops magikire magikire actions oti kuga ati mwituo ati state house muke muhoere mundu mura muhoera kali ngoma iriko icio cia muri kwanza hau akorino he na handu itana nyita wega muno maugire mamwe wa maundu maria mereirwo ni president dahikirie ni maundu ma bururi maria mereirwo bururi kana nio meta akorino maria mata hingirio ri ni kindu kiria mereirwo we nduri uranyita wega we nduna nyita wega marathi kurira maundu mao mao marathi kurira maundu mao it's about interest interest ya o person kwao mageto ya tenio horona mahoya macio eh ni mathie manengero kiria mananengero taru no ndirakwirite ha muthenyo ngiga kwira atiriri president ya kuretwa githie makanitha maingi muno no ndakuretwa githie makanitha magaga na ngikwira nginya we mwenyewe ni arugamira kiuga najua mahali shida iko ndiju sijakuwa nikitembea na hii sunday ndatembea huko ama andishaga atia ni aramenya ni erekereirie andu agathoreki na kuretwa guthikumona kiria akathoreki maraheirwo kira crash na gukorwa ati kanitha ni iratumika na njira ya gukorwo ni ira support ateti mahinyiririe mwana nchi na nikio ronire gathoreki gicokia mbeca iriku iria ni ira set a very good example matige kuya mbeca icio nike magie gu support policies ya thirikari kai matangie akorinwo cio maregire guka maikara hau mauga atiriri ithu tuta atongoria kanitha tondu nio maikaraga na mwananchi wa haria the fivo nio maikaraga ground magira thirikari irehe programs singimateithiriria guthomithia andu ukommunicate na andu mo mamenyesha ni ndu mamenye maundu maya ma funding model ni ndu mamenye uhoro wa fund wa host ni ki kanithe korwa involved in a way ya ku make sure ati mushirika wao kana mwananchi wa kawaida ni ara understand ni program ile ko isirare ho ni thirikari kanicia maheni na irathie na mbere atia hedi ono juwe kanitha ono irateithia mwana hi no kuga ati muthi state house muikare ku mundu anengerwo ngiri mundu anengerwo milioni ye muigire ithatu ri acokia thie uge ati ni aco kaba ikinengeretwo mundu urateithia ndu ru he bishop unyonaga ha bypass bishop wa kanitha ite kwa JCM hau ni nyonaga kihika focio heaga andu mutu andu magathi kanitha andu ahoti magakorwo muhothi uria heo ni agayana na aria matari na kithi kaba besa ta icio milioni icio mugwa jingira kinengeretwo mundu to ucio mundu urauga we mwenyewe no aruga mi ugu akire ciana cia street aheo mugunda ciakire nyumba cikarage handu hega tungigia na hujia ta acio 10 Kenya no no isenjie ehe reke tuthie na mbere uhoro ucio wa gucokia besa dikika ni ciragicokirio kana no kugihoreria andu ni kuga no ne no go by the way maraugire ni macokia niguo andu mahorere no wega tukimaga hau kirecua muno no wega tukimaga hau jeririe ahujia na actually thaici ndiraria ta chairman wa ninge maya na muno ndenda kwariria ahujia aria maragia ruthio miru turaria ahujia aria maimite bururi wa gema ndimere atiriri hindi iria maithe maitu marwa mbara ya mau mauri ni maritũhĩirio mbara muno ni andu metagwo tũkũhia na kwa muhano mbara mangĩaruire na miaka ĩtatũ ri makĩmĩrua rĩngĩ na miaka 10 ni tondu hena andu metagwo tũkũhia aria maritũhĩirie mbara iyo muno tondu mathi ya kwĩ mũthũngũ kwĩyendithĩrĩria magacukanĩra maithe maitũ itungati kũrĩa gĩthaka makoragwo no njĩre ahunjia atĩrĩrĩ atwĩ no
bara ga turarua kwa hinda riri ndiugire muthenya ungi no tere ari na maithe maitu tiga no kuria tutarabatara guthie githaka na bara no ri mutikagerie kumirituhia ona nini ahujeitu tondu bara no turarua ni akuhonokia future ya ciana cia yu kogwo mwetikira kwambia kuya tuvesa na kwendithiria kuibiria muruto mugaikara mugetwo state house mugathie ati mwathie mahoya ati mwathie kuhanira ucio ni wana iyo ni bara iria turarua mwenda guturituhiria na ona mugiwe mutiko ya bia cia tati miaka ino itatu nginya tukinyeto jitorisaveri mutigukua kanitha itigothira ngai no yakuhujio na kanitha no ikurugama bire muruto na mugiraga bia cia ke miaka itatu ri kai kanitha guthira na urenda kuga mahoya urenda kuga mahoya mangikinyo mwathi state house guturu ndu gucenjia for the first time ni mabe magomere bia cia cia bia muruto na mikora yake tobe to focus na kurwa bare na gukombura future ya ciana citu mabe matiga maundu macio makoya bia na kuendithiriria tondu ma hothe kata tukonia matoituhiria bara na bana turarua maya ngai ni yakuhonokia future ya ciana ciao no makorirwo hiti akohiti ni ri yake ri amwana ahujeru ni mego ni magituria tugitikia ni mahitini ri yake ri amwana no urakenda kuga atethia matiagirwo kuuta muhothio nao no menyana no asirika ndirakwira atiriri tauto ni thia kanitha gwitu sandiri ndathie jikaraga gitashirika ri angi ngai gwa kiugo tashirika ri angi hindi ya muhothi ongirite tu ota mutugura tuika kanitha-ini ugathie ukahotha kiria ngai waku kurathimite nakio mwarikia githomo ukainuka atetia orenda oke kanitha-ini arehe mbia na makunia cia uici arehe mbeca icio ri pastor arugame hau aciamukire na ere acirika mamuhurire hi acoke aneo ithaa rimwe arugame hau pulpit-ini akirumaga atetia aria angi kanitha igacenjio igatuika king'ang'a na ndiramwira korwo jesu umuthi uyu no oke maya ngai gutiri mundu no muthingu karutwo kanitha-ini no anga makarutwo guku nja tondu kanitha-ini kurabatara oke na muthaisa ambia hure mikore iyo kungituika atia kanitha ni kuku ni ago platform ya tetia mundu akaria matha America ni thaire agitaika gori ekwenda no kiro ngoi ni kira kira hujio no kire kana ndu no tondu wa bia tondu wa bia tondu wa bia kire kana no kio kiugite atiriri wa gutugerio atugerio na muteti to ni agithuretwa ni muingi kogu cio ni mundu mutugerio ri na gutire hinde muteti taru tiga ta president ya githi handu kanitha ya kimu igi ndoga muteti atugerio thie wi muteti kanitha yothe ukoro gutire kindu uraruta wonekana ginya ni ukuheo akwa Emahayago eure ngiheretie no ya kanitha na maundu macio mothe tutigira tukiaria tutigirikia koguo reke twambe tumeige kando muthenya wa umuthi mundu ugwitwo president ni agikorwo na state address kuria mwena wa parliament ni agikorwo ki address honorable members na agikorwo ki address bururi na mamwe wa maundu maria kana achievement iria nene kana mamwe wa maundu maria makiuma breaking news ni ati Adani riu kandarathi ciothe ni cigikanjitwo na president yake kiugire after consultation na maybe na ada mafururi mangi nyakionete kambuni ino ya Adani ndikinyaniirie ikiro mundu ugwitwo mweshimiwa Kijara Msafi turi hau ha Adani ri kaira kambuni yuke ituike ati ni kuheo kandarathi ndiambaga gwikwo research ndiambaga gwikwo research no riu ri njuge atiriri wire muruto ri speech yake ngumwanira icio na ndagika igiri tondu ndikwenda tumiarie muno tondu ti wothe utindekiaririo muno njuge atiriri akinengera andu magwitwo Adani group contract ya maundu ma JKI na maundu ma thitimari ni amenyaga ni mikora na ni amenyaga ni aici na ni amenyaga ona mena macira ati uria utamenyaga wao no tondu mari na mubango wa kuria mbeca cia Kenya ri nikio atangiiguire ndiguone tondu waki kuma muthenya uria atangathire ni arahe Adani contract ri a Kenya mabiriria kuhua mururi kuhu hafiringi na makiuga na kayo kamwe bururi mugimo wa Kenya ni marega na ni marega na ni marega na makiuga mundu ucio ni ingatwo bururi ni mukora William Ruto ri akiuga ti mukora akiuga mundu ucio ti muici ona ni oikaire wira wake ni mwega muno umuthi maundu mari a Kenya maugaga ri ni matuka justified thini wa bururi wa America tondu mundu ucio ni anyitirwo na hingurirwo thitango ni tondu wa ungumania wa mabirioni ma mbeca ndikanwa nyita bururi wa America ni tondu wa William Ruto gucoka na kuigua thoni ri ona mundu uria turite ehithite thutha wake ahuthira maiya bia cia Kenya ni anyitwo kuria America na ngurwo thita ngori nikio umuthi e Syria akanje contractira ramanete na no wega njira ya Kenya ona agikanja contractira ramanete mundu ucio already kwina bia ta bururi mwate already kwina bia cia thie na icio itikone kana ni cia thie na ni cia thie na njira William Ruto na njira ya Kenya ni ugwati munene muno bururi wa Kenya gutongoria ni mundu etagwo William Ruto tondu president u ndathikagiriria na etagerera fio fio kumire githina niguo athikiriria hindi ya finance bill koro ni athikiriria a Kenya ri Gen Z de ngiathire farafara ciana citu citingiakuire no etereire nginya Gen Z mamire farafara ciana citu ikiuragwo thakame igitika bururi ni kundu guothe niguo acokire ku drop ki finance bill no kone athikiriria mbere ri gutiri mwana ungiakuire umuthi uthaici a Kenya mamugiriria o ta finance bill
mamwe adani ni muici adani ni muici adani ni muici adani ni muici akenya mamwe ogwo kuma kona ciothe ndathikiriria etera nginya ndai ka muthia riria akenya matuika justified adani anyitirwo USA na higuro thitango niguo aroka gukanja contract already BS ya akenya ithiete mundu ni githina na president William Ruto afatie na ndafatie kujya twirira nyafatie koinuka kero kiru waiga uha ndani ya Kenya ni best already ni best ile kumatete tondu waiga he na best already state already best ni view uti kodo utare consequence mugasa ina contract je ya Kenya mugasa ina contract ile masa ni aje kia ile masa ni tena ministry ya transport na energy gutire hede mugikaja contract hatari kidu gitako consequence one hakara kona down payment number 2 mwaka ja contract na hari kidu gitako consequence ugu hari obesa ile already Oleleha. Kogu olede kwe na hadhara tuwazi ya bia, nane hadhara itageso keka. Nima nea kajo ni sawa, nima nea kusoka Amerika, nea kusoka kwa okere ya India, nima India. Nea kusoka kwa okere ya India muisiosio. No olede akenya ni mate bia. Na mate bia ni todu wako kwa kuna president, uletua fufu, daradhi kiriria akenya. Kwa tuwa na president uradhi kiriria akenya, bia iso tutigia te. Jikano wanyita? Kani kyo tuwa igazena, wito sifota furu yoyo. Ona guthiate kana guthiate William Ruto thafari yako mwinukia ditira ona ngikatia tondu giki ni githira gya bururi twageje haha turi hau hegi speech ya mudugu to president muthenya wa umuthi ni agikorwa kihutiriria mamwe wa mudu maria akenya magikoretwa na ciuria uhoro wegi kiria kindu gigutwa he uhoro wa SHA na NHIF ne kiugire NHIF ni irari na corruption nyingi muno na NHIF dirari favorable kuria Kenya othe eru augire NHIF irari favorable kuri mudu ra hota ko an no mudu ri tara hota ko andirari favorable ru augite ino igwitwo SHA ni ya mu Kenya ogothe gutiri mudu tangi ya taifa keyo ni ya mu Kenya ogothe hi we woni waku ni urona ta SHA ugu president ara uga tari ku mudu gutu mu chimo kike ati ku istora mu ita must go na how must go gutiri reke gure policies icio the uraigwa ri programs icio the arehete thirikari ni jeru ri no jira tu ya ku ya Kenya na nikio raigwa taru uhoro nginya ta ucio wanda ni mo kwaririria ha no ndihe na bi exam ni waiguri andu aingi na aria mamenyete na mari sachete uhoro wa andu acio ona ungithi YouTube utha usachi to scams iria adani ekite ni ungionetie andu magirire gukorwo me bururi o wa Kenya kana makinegerwo airport iria itu thaka muno ati mami manage mi akathati ungenegera ati ya muji uria munene thini wa thi a manage airport ya kumaanisha nginya police station urajira uhoro wacio acha na chief iyo iyo ni another way ya guscam Kenya na ere kinyo handu uiguoyo mwenyewe ogwa ruga mana ndani yo agwa mudu ti mudu mwega na ni akaja contract iyo ere kinya handu unene ya guscam Kenya tondu taru ni ndari haga NHIF raisi ru ni ndiri haga kuma riria gwathire gugikirwo maundu macha maundu itana understand ureciria ni Kenya igana thaizi matigite kuriha already ni arakos a lot of mess in health sector na dagiri ukoro wagithaka na health sector guko kaji gucenjia maritwa mundu ndagure ginya ni ndaga gucenjia ginya KRA mundu we ndaga gucenjia bururi uyu hane tari biashara ciake na andu aria maformete kiria giekire ri ona kiugaga ati NHIF irari corrupt we mwenye ni corrupt tondu wenwe wina ugumani uria munene piyo tondu uko mundu ucio ni turerwo ni arihaga bunge mahitukie kindu tukaigua ni ararihanire milioni 10 niguo gacagwe inukio ri o senitari tucoke acha SHA ndiraigua wewe wi muke na kawaida wewe utakota kuriha thirikari ni kota gukurihira nyo mutirona tari wega gukurihira kireria urari urihira ndikia bendihire tondu nie ndiraici ndirariha ri indihire kuruta mbeca icio ku riu ri mbeca icio cia kuriha ri ndirenda ugire wega muno auga atiriri o ta indo ta ukire kindu kieru no githa gikona mathi ni andro na kabuta ge thirikari time ai riu ri ya kae no mari zenta buta ko flori ni uyo na ni wega di mu gwe kwate mu hote kulan tactics ya William Ruto ya hubagira akenda gukodi ya Kenya watura NHIF ina githina nyumbere akomaga muthi ngingira nyoka ai ungimihura ge friti uthi ugakenge ha tondu ra ngingira nyoka ni wendiro ya DPP nyumbe ege ko ina nyoka ungikatia na no hote gwaka nyumba ihiga ri ungimihura ge friti ya ni ucire uthi wake aihiga riu William Ruto na cia rutare na geciria tawe ri ni gacera huthira ga gutuya tondu ngitura NHIF ina githina umihinge uhingire documents ya Kenya uhingire bia cia Kenya uthi wa bia program ingi oteyo atete gukona mathina
mudo sio ne program ya wezi arehete leto sha na sha ne wezi na vezi no mwe kumenya no tondu turi ugu tutirada manage ni gutuiga ri ohu aka jama oduma dani ori de kenya tete bia ri sha no aka megoithia no aka mirega no aka mirega already ina bia si ya kenya na no ikahorokera because that is William Ruto. The face of corruption is William Ruto. He had William Ruto akiaria jiguri ahutia maundu ma county government na muthenya wa ira na sio county ndirorete ni kuhingwo ni mekukoma matirari ho but ekal ginya magava na mruba gatuka tene meko ma toru matikire na bia wakora mundu we county government ndari hitwo mieri 5 mieri na na William Ruto ni akorwa kihutireria hau uguo he no ndu wa fatari ngi akorwa kiuga ringi wa gwiteithia bururi kuga gwiteithia county government tondu mugithikireri atiri ndu angiteithia county government tondu no ona thina uria twi naguo ri ni gukorwo twi na mundu mukoro ku hari go utaresi ya Kenya tondu besa ingekinyia tie mieri yothe county stories ya negero besa iria ciagirire kurani counties counties si hakuire gutweka bankrupt itweke ru counties tira function na jire mweli ya William Ruto atumirite noyo ya corruption ugakora besa cia muingi si scattered everywhere na programs iria itarahe itararehera mwana inchi manufam omothe taru wadani ni waigwa ni akua besa cia Kenya besa iria giareheirwo county yo ikorwe ikira besa icio ni ciora mundu yo akobete agakinya mwico arakinyete ginya handu ru akona ru tondu ni mu ni gukomba ringi ri kiria ngika ni anyite part cia bururi ajie kwendia na ereka maundu macio mothe na bado dana so thina uria twina ukeigua agitwa must go ri aretwa must go ni gwehere bururi ugie na mundu ngihota kucokia haria wagirire gukorwo ri mushimwa kai kai to hau ha county government ri joria ta mundu takire mu gitor dikiyoi na ni madikiyoi na ri gara mwiro dakiyoi ri county government si no kija sinte besa kore igoro gwe thirikari na kai marogo ta besa ta wis card marogo ta ginya sia paki ni we kasi dia ga ku bia sene sia roto si dia na sero ga si dia na sero ga mun kare sia count sia count he ni ni matiga go na sio no the biggest part percentage ya besa dia irogo ta go sia count idia national government na ru ri sia ki national government ri ko ago gitwara na matiga detia matiga ni ndo accountability ri no ginya singi ni ndo accountability number 2 gutire county tok gwera county za gota kuruga mirira taru ri ringi county ta isoro kana mandera ri igo tiria magira gota na mirira matiga to national government make maundu na rio ri itigota matigota kuruga mirira na ni kiothe tondu bururi ni umwe ri county ciothe cia gota besa ri itwaraga national government niguo nacio na national government ri magairwo ri igeka budget checkari meka budget ngire exchecker nayo karekereria ru besa allocation ya besa per county ru county ege akurekereria bia ni exchecker di gota kurani county daitari matigira musara dawaiti gigoro utindu githi na mbere county ni kona magavana matigira me kuhinga county tondu ru ri mena miri itatwanga mieri na matari mona besa kumwe national government ni akona target ya besa iria ingi county kiaguo gutwara gwiciria besa iria cirogotagwo ri ni cio ru mekiriirwo ringi a certain percentage iria no nginya ithie mugatigwo na kiria mugutigwo na kio there is no any necessary target but what there is ni out of the collection hena a certain percentage iria githia national government national government ikumenya na kita ru mundu ukigana ta Mike Sonko ri hindi akiugite weingira governor ri he besa areheirwo guo nga million 3 iria maiyaga o muthenya ati riu ya magaya na gaicio ni kugaya ni magaya thirikari imenya ikumenya na ki ta riu tuge mundu ta kangata kwenya kirogota igoti na niwo kihokeirwo guo me kumenya na ki besa ye marogota ati mamenya percent ya county government yoka ri county government ni kuhuthiria huthiria thirikari we tondu no na riu county government ikota collect more ni kota collect more revenue cia thirikari na tondu kwina hongeiria responsible cia maundu macio rauga ri kwina hongeiria ifuataga mundu na iroraga maundu ma thirikari ati ni marathi independent kiria independent hongei independent kwina EACC kwina EACC ta general na isio cia auditing ni ciroraga maundu macio mothe na besa iria ciothe mura correct ri irathie through system ya thirikari kugo ni uigwaga hindi ngigwatumwo auditors mathie marore besa iria murogotete ri kana ni iratorana na mathabu ma controller of budget wa national government na niguo riu ngiuga county government uri warehete structure ino ya constitution yarehete a very good structure ya guteithiriria thirikari gukorwo ina enough revenue ya kurani thirikari thina uria ukite ri ni corruption na nikio raiguire he mundu ndireroragira na ndirona ni araririo uhoro wa ma miake guka
maybe ono koti thaisi, maybe in the next like 10 years or 20 years, nyoko na governance aige mono ta sakaja, magituweka konyito, na magituweka kuhigiru, niyudu wa maudu metago corruption. Na nikioro na constitution yeno ono kiheo getiri ya kutugata mwige, waka kutuweka very careful. In the future, you might find yourself in a very bad corner. And you get called okay, or to do you are called okay, Roma of my Namaya Arimati, Natoara. To do here to made it for you, Nahair do Maleda, Maheo, Vera, Maudu, Quagiri. Injera to dinabe. Call your best as Yeho. Make the car get a correct carrier, Toro, count the Iraqi or Tabiari. Tell Okira, the car you carry him. Nice, you're not is your neighbor. I don't know. Onatikava kaunti kinengerwa ciayo riu nuona thina uria wiho ri na no ngwirire ngianjiriria kwaria ri ngwirie thina uria wiho ni kindu gitagu corruption besa ona no ukori ni irakinya kuria no igatumirwa na njira ikarukitwa na njirire itagirire mundu wa kutenga ri agatenga besa na njirire itagiri agatenga guku na kuri guothe atenga ri ugakura besa icio ni kura irora ciroka guteithia muingi na niki wonire muri ta morana kibaso akiumira akauga ndu ni manengeriwe besa fulani no matiarutire wira nona icio ni besa cia thirikari cio kuguo ri igikinya ni guka kunengera county niguo hote kurane hote guka manifesto cia uya maheire wana inchiri he budget ire uraigwa uigwa makirwo kiabu county ni aheo bilioni nyanya thini wa budget ya mwaka uyu besa hiyo kaiguo na maraheo manuthu na igikinya nginya mwaka ucio githira ona matiaheirwo nuthu ya besa icio icio nicio igwa magita pending bills riu gwa kuru kwina pending bills nyingi muno tondu thirikari ino nene wa besa ri ndiracigaya na njiriri ya jagiriru iramba ku si allocate na njiriri ya tondu nona president ona kinenda kuihakithia maguta agakora besa ni asitumina na njiriri tagiriri nona tirigete kuigwa county igicokia besa no amya digwa ati baki na ngirwo besa baki agwika ati I'm going to go to the house. Ni ndo akindu gitagwa account accountability kana sia tigara eh sti gitigara ni soka gizi ndera tudie na mbere ni ndo wa mahinda ndera tudie turikirie turathi turikirie na kaundu kangi mundu gutu ni ahutirie maundu maingi muno no ni akorigwa kirutie turaenda tuhutie maria mwanaiki arari na ciuria nyingi ni akorigwa kiario korwa housing na akikorwa kiuga imwe wa benefits cia housing ni ati ni makot ni marahota go control urbanization tadi orang kora ada nuwak kamera kamera nyoba tu kita isi lagi ni nak kunaku ikan dia orang tegi na spesial kerja cina modu sama si modu William itu presiden ni William isu ni karena isu ni mewari tu ni dia mara kiri dia mufago wa kiri wa housing na agak juga pada nuwak kiri tegi na employment modu sama si modu he after utari dia mau advantage sih orang ni mungkin ada utah housing dia kerja kok korup modu gitu. It is not viable. So completely
na rendire William Ruto by the way githuri ke huraga ne kambure ha thira na ke kamuiru kya by the way musumare wa muisora tukahure William Ruto 2027 tukamuhura ni tondu agithuri ku giake kwa gukiria Kenya program ino ya house kafa gitiga nayo besa icio arogotaga cia magoti ma house levy biso kafa sithie maundu ni mangi maguteithia program cia githomo program cia health fururi utiga ukoi na mathina maingi tondu nyumba icio araka hatire handu irateithia gucuba mathina maria mekuo muthio yo na ona musie gwa kumusira na ona kidugita priorities wa bawe kama huduma ya magituma musie ko to rugamita taratathi na mbere then ma priorities ya fururi mudu mara marakaya kaya a Kenya hatire handu affordable housing irapia even in the top list of 100 aya mushigwa uri atiriri ni wangiki uhoro wa priorities maybe ari magitara president matiki muhete priorities ugitaririe president priority ya wa Kenya ni iriko thaici priority ya Kenya ri ni uhoro wa health egweta dimuri president ugwetera aciari aitu makue nginya ri niguo utatue uhoro wa NHIF ugwetera makue urenda andu igana maku mari kya ugwo niguo kamithondeka thina witu ni uhoro wa githomo kuma hinde ya gibaki niguo twatigire kugura mabuku thini wa secondary schools program ya rahio ni kibaki ya free wewe githoma no agura mabuku secondary atiga ana dina primary nginya nie nginya bairo itakigura bas jikalonyita dekano twari na nyitone juno ko mutiwe ri mafuku secondary ciana kone ko iragura mafuku makwandikira magothoma nikugura maragura jukalonyita gutire mafuku school fees president ri already it has been double then wa mwa ko mwe boarding school sikere secondary ri hinde ya uhuru twari ha kindu ngiri 50 mwaka mugima thaici ni iroka ngiri 100 rimwe jukalonyita it has been double university ri ciana si mucie mari ciana magomete kwina university nginya hinge. Those are the priorities. Todo githomo gitingieterera nyumba no cieterere guti mundu rakomaja uti mundu ini kizo uti mundu rakomrire rwa nyumba we no rwana madamana na yofia ndumakiwa kwa nyumba. Nobody is complaining about the house. Mundu maramara kaya kaya a Kenya ni president ya ragara na hau ni hothi na munene na no friction ya president ire ire muto gwe ni bara no nyoketo na nyumba nyumba no kodie da kumusa muti nyumba ni sindura muno todo odo jo ndi ate jo baisi stikane adu ale makomaga aja stikane wale makomaga ale makomaga aja tio makamu ni kada jo baisi ona tuo ka tuo kuira ha program sisi ni sio ruto aratu mira kuya besa sia muki ni program sisi yo sia gwa kanyo bata icio na reke ngwire ona tariu no ni dia tongori ingi makiumira makiwa atiriri handu tu ni agwo besa tutware basa ri skule cagine ri tuti combine besa icio tuke tutue githomo free na niguo muheshimi wa koriro gikwira atiriri haha policies matters a lot watu wa mutongo ungiuka utangiuka na policies njega ndungihota gutongoria andu ta riu no nguhe for example imwe ngirikiriria ngwiri atiriri what do I mean when I say if you come up with a good policy ya gucenjia maisha maku ni njiguire mundu ugwitwo Chumamoto akirehe thina muno akiuga ati mbeca ingirehwo pastor ne ngiri magana matatu he handu ciateithia mbeca icio gutiri handu ciateithia tondu cioka cia guna one individual no ugirehe undu ungiteithia itura igima tariu ni for example ni ni hada miti ya makofia wanyita miti iyo ni engagete imwana tugathondeka seedlings iria nginya mendagia na miti iyo ngarehe ati nga make sure ni ndathomithia andu agwitu ngamera tungihanda miti ino ri tukorwo turi aingi ri na tukorwo twina mavuno mega ithuothe ri no tuhete gwethera miti ino thoko nginya nja wa bururi twendie makorobia macio twendie makadamia macio me maingi na tuone faida ingicenjia itura riu that is a policy ingicenjia maisha ma andu ku tariu ni ucamanagia ndandu magakwira thiini wa makorobia maya tuhandaga nawe ni ndirendirie ndirahota kurihira mwana cukuru ni ndirekire undu muna na ndirahota gwaka kanyumba gakwa ndiragekira thimiti ndiragekira mabati ni wona ni policy iracenjia maisha ma andu no guka he perception ya creatirwo nginya ni kanitha ni gikiritwo ni wanasiasa ati mundu uria wagiire gututongoria ni uria uroka akauga ni kururia akamuitira mitu na akamuhe magana meri ati utangiheo mbeca icio ndungite kio icio ni mutongoria turugamire hau turugamire hau ndenda tuthie turikiriirie na in fact ni kurikiriria Chumamoto riu kurikia pio no ningi ni wega riria gwagikwega tugaikiuga ni gwagikwega ni mukiguire president akihutia uhoro wa cukari cukari rukuragituika bururi wa Kenya riu uhoro wa cukari ni murore wega muno mamutu na horo wa fataraitha onaguo na fataraitha kwanja ni ahutirie muno na fataraitha riu arimi matigoko na mathina ma fataraitha na maundu ta macio hi hau no no okoro kinengera president guoko umwira hu nikite ikimunengera guoko tondu kindu gitagwo food security kiri kwega kindu gitagwo kiri kwega kindu gitagwo atiriri
a collective responsibility. Collective responsibility ni kugata riri. Twiria muruto e wika atumite mutugera yi. Hena itamiria gai agatume mbura ya tuhu. Hena murimi witikirite kwa isebe agathie mugunda akahanda na akarimira niguo akagetha. Wiria muruto hari arokira yi. No handu hanini muno hafataraitha na ni hokire hakigia magesa na hakigia mahedi. Hakiyokora. Tondu hari hothe wiria muruto aingira no ginya hakona okora no ginya hakona mahedi. So we horo afataitha ni atiga kuhenia Kenya mari mai mafunda na muthanga. Niguo matukanitie makiwene fataitha atimane aga ndo free. Arimi mahunite akenya mahunite omuthi tondu wakio kenga igutu ne mbura ya buri. Kuma William Ruto aingira gitine miaka iri itonete mbura imena ciothe na arimi aitu no magetikira guthie mugunda makarima nakio tukagetha bebe bebe cikaingiha mutu ukagwa uguo mutu kuma igana kana kuma wanthate hati handu William Ruto arokira wega njuge uguo ha uhoro wa cukari uhoro wa cukari tutire turatheria wega biyu nitukumenya tugithiaga na mbere no maguta matikire marakigwa maguta makuruga mari ona goro na no wega to be fair daigwa wiria muruto akiuga haria twari miaka iri tiho turi umuthi no ndimwira ni matiho turi tondu twari hegega umuthi tu horu muno. The man has moved us from bad to us to very worse actually haria twari ri miaka iri hindi ya uhuru wa Kenyatta ri I agree tiho turi umuthi u no tu horu gukira haria twari koguo aturutete weruini wina mai no ndu ri irio agatutwara weruru utari mai na utari nginya irio utari onaki hau niho atutwarite tondu ngikirora maundu mothe ithuna turera wira muruto atiri by the way tondu wakeri muno muthithagima ona tutirenda ututeithie gucenjia bururi tondu akiuga ni akigeria gucenjia tutirenda tuteithie gucenjia twenda tu ugerie kucoki o haria wari hindi ya uhuru we ucoki uthie twethere mundu ungi mwega wina mutwe wina meciria mega motongoria ungihota gututwara kuria twithiagia gukinya ta bururi no thaici turakuhea tu we ndugeke undu cokia tu haria wa ukorire hindi ya uhuru wa Kenyatta then you leave twethe mundu ungi no no tuge mundu ungi ngai ni akiendete mundu kigenza William Ruto tondu akiona miaka iyo iri gutikiri gwakiaga mbura ndare ndikaithere akiherithia bururi na ngara twire muru twendete ni akenyendete mwirori tafarire no ito ndithia gogwe kaige andu magatheruka atukiga no wega tondu wira witu ni gukirehe ma expert ya magatutaurira maundu ta riu ni ndikomenya ngate mbeca kiba si karo gotoshiga twaroko ri ya nake oyu yaiga ke njuri ta mundu ta ke utarakimenya ni atia ka mundu tari muthomu tondu dikio tondu ni ngikuthigiriga gwa ndengu kirigetu atiri county dagati dai kinega dai tiri na bia na ni maraga kwaja ugithi uige ngari ha ruga ni nyugo mwezi ni bai na masegera na bezio ni county sio ka ko no by the ni ge he ka ndu by the wiria muruto ngire ni marehete kindu mundu of kuhuthira ta tuge ta electronics kuriha maybe mapisi macio uhoro ucio ni urareduce corruption hau mutike pinga na kuhuthira paybill na mutika uga hau ona hore uona ithe no mugikorirwo mwene iyo iyo ri kurehe paybill we mweri yari undu mwega no mbere ine riria twarihaga ri nuri kana kwari so many paybill cia creator no ukora wari kuo wako ya mbeca cia thirikari nona riu andu aria maiyaga hindi thirikari riria yari kuo ri nio meheragio wanyita niguo riu nake uyu athondeka pay bill we mweri no ni aguka riu na ciake na andu ake niguo ahote kumuvora it was just a way no kono murake yo mutigo kiyo ni andu ehe ka be jure mwashimu wa KK kumaria wiria muruto aingirire urenda gutira gutire we undu mwega wonete ki niguo ndira akirigwo tondu ariri ona ndakirie nie nwe niguo ndi mu judge kana ngorwo ngimuhe tiki cia kwari nie ndirarwa kuringana na policies kana manifesto ile atureheire ile ka campaign gathie ngiroraga ciothe maundu marieraniire kana he undu ahingitie oko ni horo cio tocio wa fondu bahusi ndarora ri ngona ni maheri tondu iyo no njira yake ya kuiya mbeca cia Kenya atumirite no ndiaraniire no ndiaraniire ona ndiera tuingire no ndiaraniire housing na ni araka koguo hau kaboka muheneko na kodu mwera ni mwetikire atiriri ona ijo ni muwe mwako ndukaga ona muthenyo ona tigana mwako taru ona maundu maya mothe waiga wera ra manifesto mundu kenda wiria muto ni araniire ni agaka nyumba affordable ni araka niguo dirarega ni araka ehe abauga niguo ni araka ni araniire ni agacenjia health sector health care arehe ingijire ngijeru iria gakwa giteithia mukenya ni aracenjirie riu ri manifesto yake ni ara implement ka dry implement kire ndirendo nyite ni atiriri turarora kuringana na priorities ingiteithia mukenya usajia tithena usajia tithena keke ronae no usajia ri manifesto yato mira muthure ri satira wikirite ri satira wikirite no urute wikire kinda ruku
No, no, asa jaga dona saja. Dona saja. Eh, no, kira kira ro? No, really. Oh, you got alafu ita manifesto. No, manifesto. Ni wajoria, wajoria. Ule ugagani yake tareka. Ni kira kira wajoria kana really. Wajoria ni kira ni onete bili ya minuto. Eh, kete. Nanda kuira gutiri undu nyonete kite todo atira atiriri we roraga manifesto roraga manifesto nigo turiki na kuriga na manifesto na dilarega dilarega todo ariri kiuria ki gutiri nyoba icio arauga ni akire ri ndigwete andu mathamitio magathi guikara nigo akaraka na nemi akairi no nawe to uria uwi mwako ugia kanyumba nene ndu wakaga na mwako omwe kana iri but is it a priority nie gorie kiuria ri is it a priority for Kenyans ni manifesto eh manifesto ini kireria ni priority nene Wada priority kana si priority ni e manifesto ile na ile ro manifesto kogu hau hau ndo komo komo congratulate asa ona kito ka me koye ko ne koye si ya jeti ro to ketida to to ndo na disionete ni ya ko ro ilo si ko ke to ketida to tingira wana kiorie ke mora mora ni tha ici ri aga ni kito kanjia reke to tigire mwirore atu ri atiriri eh kuri miaka yo iri we wonete ki William Ruto akete ki ya William Ruto atwekeye tu ta bururi wa Kenya twandikire hau thini wa comment section eh athaitwa tinda ha tutigo tutigire ona hanini tutirona anja tondu kwa jogu ma atira hau thira ati Ruto hau thira ati ati manifesto ri boto leketo ni rira leketo lekeria hau kogo mwera ri wa tu na media ningi muno ha ba ithe muthenya wa umuthi eh kogo ndimucokerie gatho cia mwanya muno we wa kinya kinya gi ha ho gutwandikire comment eh twauga hari ya hothe ungikogwo ri bururi ni wa Kenya twire kuri ri eh na ungikorwo na kiuria tugaga bado haho guno korwo kiuria kiuria giaku eh na tugaga cio ino ni agugithie tukihoigithania ngiuguo eh kuria mutana ta uko tugayuka tugagikorwo tugitario ni joy wicicito ah ni moyo maundu maingi ni mokiona eh ngina gutauko ni mataukitwo eh koguo maundu macio mothe tugikorwo tukiaririria haha thini wa cio ino na andu ni marauga by the way ni marakenio muno ni cio ino ito na tondu ru mathani magithiete muno chuma moto ri hindi ino ndu ngi wa kuga no gukurikani haria uronira cio ino eh dikana go subscribe how yes eh ni thank you muno DPP na ni thank you muno wa heshimu wa aitu ni ongunengera mundu dagike mwe mwe dagika strip tre mwe makoma makiugo horo na magikoma makira ndukaunduka ukamu so to kwabira ma heshimu wa KK thank you muno juge ha mali to jitago Kerry Kenneth na kana KK ugenyenda kana ugenda kuona maundu makwa thi kuria Facebook no go data KK Kerry Kenneth KK kana YouTube kugo the X na ginya TikTok no uginyere na no uthiko uno nini box ugenda ko uginyera na baya thimu 0795 1971 46. Thank you. Mwa kijana msafi. Yes. Ah tusokeria mrori ligatho metodo agwitike gukorwo hamwe na ithwe. Ngai wa muamura thime wanyu Isaac Mugai kijana msafi chairman wa New Gema Young Leaders Movement. Ginya hedege baya murore. Yes, thank you very much. Na labe kumenyithia te tukiumana mundu ukiukaine ta nyararia Muranga kuma kuragwa ge Flavor Media tukiumana mundu ukiukaine ta VNP kuma kuragwa ge Koyo Update TV. Tukiumana mundu ukiukaine ta Jerry kuma kuragwa ge Koyo Koyo Online Media. Tukiumana mundu ukiukaine ta DPP kuma kuragwa ge Costa TV. Tukiumana mundu ukiukaine ta Jefferson kuma kuragwa Mururi TV. Tukiumana mundu ukiukaine ta DJ Sony M kuma kora kwa DJ Sony M Media natoki na mudu ngeke kaine ta Alice kuma kora kwa Kikuyu Nation TV natoki kuma na baba yao mudu ngeke ta Chuma Moto kana Karanja wa Gatwa na ndimwire ni ngatho muno ni ngumwa twirorera nginya haho guo twakirekia gukinya ngai amurathime ngai jega na tuthina mbere na kwaraneria tuthina mbere na kuhoera bururi ona ko muru mutika hoe ni ngimwe muthina mbere na kuhoera bururi ni ngatho maundu mathi na mbere na kuagira ngai amurathime muno wari ya no ni ri the multi oh na ni ah ni sorry muno ni tuma na mudu ngeke ta the multi tv ni ta ni ngumwa turikie